igongona rĩa mitha yaku rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana ma etĩkia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral mwena wa Eldoret rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich magĩũka hamwe kugĩra ũhoro Father Allois Cheruiyot Bett ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ mwena wa Cheruiyot Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Haha Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho wanangi wa mĩoyo na ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena wa Cheruiyot Valley. So this guy is fairly and qualifiedly incompetent. And I think it is now high time that he be moved back to the sports ministry, because as we bury our father, there is nothing. Cheruiyot Valley too tough for our ordinary police and soldiers to go there. Why should we enroll in civilians while we have enough security personnel? Let the police be there, the GSU be there, let the army, even they are there, let them then do their work unless somebody is protecting these criminals. Maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaga thayũ kwao mũciĩ o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarathira cia ũrĩa ĩkũhukia wĩkinaĩ mwena ũcio. We have no reason as a nation now, considering we have reasonable force in the country that can handle our borders and make sure Kenya is safe from external aggression. We must deal with the internal aggression we are witnessing as a nation. Na ona gũtuĩka marĩ na kĩeha famĩlĩ ya Father Allois ona thengia wa kuohera arĩa matabanĩtie ngero ĩno no yetereire thirikari ĩhingie kĩeranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩkana. CCTV ya ule mbunge wa Nino ule Okondo watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku 2. CCTV ya Allois kule ni wale jamii walifanywa ibada zaidi ya watu 20 na umbali ambayo Allois aliwawa ni karibu mita 20 mita 10. Sababu tunaposikia mazungumzo ni kana kwamba mambo yalitendeka mchana. Ripoti tukingojea ni kana kwamba mambo yalitendeka usiku. Mendekithĩtie mũgũrũrio wa gũtunyũkithia ekinaĩ Matharaita mwena wa Cheruiyot Valley ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. These are the guns they are using to raid and to kill. So if they are left to do that, there will be no peace. So it is very true, let disarmament happen. We have said many times that we are tired of words. We want to see action. Father Allois ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 agathikwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.